Kwaroka kĩeha, macakaya ona kĩgagayo thĩinĩ wa akenya aingĩ. Na ũũ nĩ thutha wa ndũmĩrĩri kana ndeto ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩrekererio few hours ago ĩgiĩ mũini twendete, mũini wĩ igweta inene gũkũ bũrũri-inĩ, mũini mũkũrinũ ona wagĩkorwo anyitĩrĩire andũ aingĩ gũkũ ũguo thĩinĩ wa industry-inĩ ya ũini. Na ndeto ĩno ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩkĩrutwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩgiĩ mũini ũyũ Karangũ wa Mũraya nĩ agĩkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩrĩa nĩ ya kĩeha ona gũcakaya kuona ũmwe wa akũrinũ mũini nĩ arĩkia gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wa mũtumia wake. Na mũini ũrĩa tũrarĩrĩria ti ũngĩ ĩndĩ oĩkaine ta Simon Ben, nĩ mũini wa gĩkũrinũ na nĩ agĩkorirwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook ĩgiĩ mũtumia wake ũrĩa warĩkia gũkorwo akĩhurũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Simon Ben agĩkorwo akĩandĩka rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, "Good morning, good people. I have lost my wife this morning. Niombeeni amani." Ĩyo akĩrĩ yo ndũmĩrĩri ĩrĩa Simon Ben agĩkorwo agĩkĩruta agĩkĩra andũ nĩ akorwo akĩũrwo nĩ mũtumia wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rĩu aragĩkorwo agĩkĩhoya andũ mamũhoere thayũ wa ngoro ũrĩa umanaga na kũrĩ Jesu Kristo. Nake Karangũ wa Mũraya agĩkorwo nake agĩkĩandĩka rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook atĩ, "Losing a wife is a painful thing. To my senior brother Simon Ben, may Jehovah comfort you and may your lovely wife rest in peace." Na ota mũtugo nao mafansa na arũmĩrĩri a Karangũ magĩkorwo magĩteng'era hau ũguo mwena wa comment section gũkorwo makĩũmĩrĩria Simon Ben ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na ta mũndũ gwĩtwo Baba Talisha, "Pole sana." John wa Gĩthomo, "Wũima, Ngai amũhe thayũ." Kinyua wa Iratũ, "Pole sana." Wanjirũ US, "Be comforted, shalom." Esther Mashina agĩkiuga, "Condolences to the family and friends. May her soul rest peacefully in eternity." Wachera Evanson, "Pole sana Simon. May Jehovah God give you peace that surpasses all human understanding. Praying for you and family too." Mũndũ gwĩtwo Precious Shiro, "May her soul rest in peace. Condolences to the entire family." Woye, "Pole." Grace Karaja, "May she rest in peace." So, Sugar Queen, "Rest in peace." Tabs anake ikiuga, "May her soul rest in peace." Njoroge Mũndũ Mũhĩnju, "Rest in peace, cousin." Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans magĩkorwo magĩgĩtũma hau ũguo nĩgetha gũkorwo magĩkĩũmĩrĩria Simon Ben ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ agĩkorwo agĩkĩrwo nĩ mũtumia wake. Ngũmenyithie ona ũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Simon Ben ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ marĩkĩtie kũrwo nĩ mũtumia wake. Na macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri, ngũmenyithie nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maingĩ marĩa magũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe ha Gĩkũyũ Flavour Media nĩgetha na ũkorwo ũkĩhihinya notification bell kana gakengere kau kakĩrĩ hau, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.